Umuthi ni tugukite area no ya Dafa o toria turathiruka matura mangi ma Kirinyaga maria me kianda wa kuria gukuragio kahua ni undu ni ma affected ni kindu tureta African armyworm. African armyworm ni kagunyo gakoragwo gagitherema na ihenya muno na ni gakoragwo recognized as national disaster. Koguo ni turageria guthomithia arimi uria magirwo gukahura dawa na uria magirwo kwigitira. Tukirora wega uria turaruta wira ucio ni turahuthira arimi, ikundi cia arimi nicio ciratuteithia makiria. Twina atongoria ikundi cia arimi metagwo wezesha groups na ni turi na angi meta CDDC, acio nio maratuteithia kuhota gutukinyiria information haria mari mona handu mugaru ukite magatuhurira thimu ofisa itu aria nao me kiria high extension makahota gukinya na tukahota kumateithiriria. Twina dawa ya kuigana, governor ni atuteithietie, twina dawa ya kuigana, twina means ya guthie cia kuigana, twina equipment cia kuigana. Koguo ndirona handu tungihota kuremwo ni guteithia murimi bora ni atuhe information turakorwo hau within a very short time. Oguo taugo ndauga kabere kagunyo gaka ni hatari muno na nikio twi bururi tutirakarora ati Kirinyaga igiaika ni undu ni gatambite area cia Murang'a, ni gatambite area cia Mbere, agathii uguo nginya Meru, Tharaka ona mwena ya Kiambu na umuthi ni kuripoterwo Nyeri ona kuoneke kuo. Ni kagunyo kenda gutangirirwo na ihenya ni undu ni kanyamu gatambaga na ihenya muno. Kanjagia ke matumbi gagoka kagunyo gacoka gatuika kihuruta na kihuruta ni githiaga na ihenya muno. Koguo ni kanyamu kagirwo gutangirirwo ihenya muno na kagire gutangirirwo no kanine maciaro maitu no uria tureciragia no tukorwo na magetha maingi no mathie thi muno. Guku thina uria turi naguo no akagunyo ragetagwo mugario na nie mwene personally ndagenda kwa identify kindu 1 week ago na nikakoretwo karite nyeki na kuria mwere na mbembe still nikambiriirie. Hathara ni guturehera nene muno tondu 1 gutire na mbura na irio iria kuo still itiraga no ho akinya handu igakura. Koguo the level ira ina irio this time no kana ho guturehera thina mwingi tondu ni itirambiria guciara. Thirikari ya county ni ukire na nitukenete muno ni tondu wa kuigwa kiriro gitu. Reke njuge kwi muthenya ndrokire thiini wa gikaro giki mutumia ni murata wakwa akinjira gwake kwina mugario ndietikagia ndoka akinjira nduke wone gwitu mugario wikuo ngioka ngiona kwina mugario nio ndacokire ngithie ngimwira ni ngukuoni batu gwika ngiburira Kariuki Ngirigaca wa guku Kangai ngimwira guku kwitu kwina mugario ni arokire muthenya wa ira no kandira mulete guku na arona kwina mugario aranjira ne kwaria na andu ma sub county ino ya Mwea West akina Ndungu na mo arama uniform na nikyo mokire muthenya wa muthi tondu turonire tungiaga gwitana kana twetio teithio kuma gwa county ithio no tubutire muno. Koguo ni twacokiria wabici ya county ngatho itongoretwe ni waziri na madam witu governor ni kuigwa kiriro gitu na agoka twacokia ngatho tondu tuona ni tukugunika ni aturetere ndawa na ni tukububira na mugario ni twini uguthira. Mbere reke njuge ni wega ni undu wa wabici ya ngavana witu madam iguru gutwiciria na njira nene tondu riria kagunyo gaka gokire ni twagire na kiemba tukiona turagumite ngaraguini tweterie mbura riua mbura ni yagire na riu ni irio cieterire mbura ni kwagia na thina wa kigunyo riu tukiona undu ni gutubinyiriria muno. Riu riria twamenyithire our extension officer bwana Kariuki agicoka kimenyithia sub county officer bwana Ndungu ni turakena muno tondu ni maroire ikinya ni ibenya na tugakena ni wabici ya ngavana gutuika so flexible magoka nginya na minister uria urugamirire mwena wa urimi bwana Gachara magoka niguo mone mathina maria tukoretwo twina mo kana makaya mitu na makameteka na ibenya na koguo kuma muthi ni twamenya ati wabici wa ngavana iba mwena andu a Kirinyaga county na ni kuma support koguo tiri thina ungiuka tutori kana